Kibaro-inĩ kia Jivanji gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mũrũrũngano wa thayũ wambĩrĩirie, itanya rĩao rĩrĩ kũririkana arĩa makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Aba makia mĩcumaa ya kuonania gĩtĩo kĩao kũrĩ aruna ao, makĩinaga nyĩmbo cia gũtũgĩria ũcamba wao. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, maobithaa a borithi monekire makĩbũra mĩriũngo gũkũ makimatongoria njĩra-inĩ kũrĩa marathiĩ. Tunaomba polisi watu waje tuandamane kwa haki yetu. Hatutaki wakuje watu interrupt kwa maandamano yetu. Tunaandamana in peaceful. Wakiua mtu tuko nao. Makimenereria ciĩko cia maobithaa a borithi kũratha arũrũngani arĩa kũringana nao matabanagia mĩrũrũngano ya thayũ, maugĩte mekũthiĩ na mbere na kũthingatia kĩboto kĩao o nginya rĩrĩa mogarũrũku marĩtabanio thirikari-inĩ. It's so painful that vijana wenye walitoka kwa barabara kuandamana peacefully today, wengine wamekufa, wengine wako huku, lakini tumekuja kutoa damu. Tunaonyesha tu mapenzi yetu kwa wengine. We are united. Muliona hata kitu ilifanyika kwa parliament, huyo jamaa alisaidiwa kwa wheelchair, so we are not here to harm anybody. Thabari yao ĩrũgamĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kũrĩa wendi wao uma kũrutwo thakame nĩguo mateithie aruna ao arĩa maguraririo ũru na marĩ wodi-inĩ. Ĩndĩ mĩbango ĩyo ĩtĩnathiĩ na mbere amu ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Kenyatta ugĩte ũtiuma ũmenyithĩtio mĩbango ĩyo nĩguo wĩbange na njĩra igwete. Tumekuja hapa KNH kuona wagonjwa wetu wenye walishutiwa na makarao, na sisi tuna condemn hii scene ilifanyika, na still Tuesday tunajipanga tupige shughuli, na kitu inafanya sana sana tukiwa hapa majenzi tuheshimiwe, because kuna mambo ilikuwa imeficha na hatuwezi fanya, but majenzi tutafanya. Miki tuna feel sad ati leo tuko hapa kudonate damu ja wase wenye walikuwa tu sawa. By the aibambi. Sasa tunaambia Mr. President, please, sisi ni youth na sisi tulikuelect ili utuprotect, hatukukuelect utuue na utuumize. Ona gũkũ arũrũngani aya nĩ makiri mĩcumaa makĩririkana arĩa makwĩrĩire mũrango-inĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.